riri tiri ya gataru gaka karagerera na umani ati gũkũ nĩ hĩndĩ andũ mareruta gũthiĩ na tũtarũ. Gũkũ kũratũire kũrĩ kũndũ kũmũ na kũrarĩ barabara iria aikari marahũthagĩra, no rĩu o harĩa ritho rĩkuona no mũiyũro, andũ magĩthamio kũrĩa matũire metĩte mĩciĩ na rĩu nĩ ahoi a ũikaro. Sasa ndio nimetoka sasa kwa maji nikasonga. Sasa nilikuwa naishi hapo nyumba nyingine kwa pale. Unaona kuna nyesi ninalala huko. Nikatoa singine mpaka sasa unaona nimebakisha ndogo. Hamwe na aya mahutetio nĩ mũiyũro ũyũ nĩ cukuru ici cia itũra rĩa Salabani Baringo iria irethagwo kũhuhĩria kumana na gũkubĩkwo nĩ mũiyũro, na rĩrĩ gũtanyĩtwo cukuru ihingũrwo gũkũ marĩ na ũma atĩ itikũhingũrwo na ti ũndũ wa ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19, ĩndĩ nĩ mũiyũro ũyũ. Jikoni, alafu hii ni dome ya wasichana wetu wa Salabani Secondary, na ukiangalia pande ile tena ni choo, huko kulikuwa na shamba ya shule pande ile. Ataramu a maũndũ ma mathomo marauga ona thukuru igĩcokagwo aciari marĩ ona hahũ ya ũgitĩri wa ciana ciao. Schools do not have supply of water. We don't know how the schools are going to get the sanitizers and the masks that the pupils and the students are going to use. Sehemu ile ambao walikuwa wametenga kuwa ni sehemu ya quarantine. Mimi kama mzazi ambaye nitakuwa nimesalia huku nyumbani, nitajuaje kama pale pako sawa? Ni nini wametenda pale ndiposa sehemu ile uwe ni sehemu ambapo watoto wanaweza fanya nini, wanafunzi wanaweza enda wakajifunza. Marauga guoya ũyũ wa aciari nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũrĩkwo nĩ thirikari, rĩrĩ dalili ciothe cionanĩtie atĩ cukuru ciaya kũhingũrwo. We are going to open in October. We request the president to plead with our headmasters not to harass parents to come with the school fees on the first day. They can give us time anyway to look for school fees as from next year. Na pia vile vile tuangalie maslahi ya watoto wetu. Wasifungue shule kwa sababu tuwahitaji kama wazazi, ila wafungue wakati unaofaa na pia mikakati yanayofaa yawekwe ili watoto wetu pia wasihudhurike. Umuthi nĩguo arutani merĩtwo macokererie macukuru-inĩ arĩ njĩra ya kwanjia kũmaharĩria mbere ya arutwo macokete, na ona mwaka wa mathomo nĩ ũtanyĩtwo gũcenjia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.